888 111. Ĩyo arĩ namba yao, 0740 888 111. Obici ciao cirĩ Rũirũ, Kĩhunguro, CNM Center, ngoroba ya mbere. Koguo ũthiĩ kũu ũmarĩrie kana ũmahũrĩre thimũ. Marakiuga wewe ni wa maana, Dagma ni nyumbani. Wĩgwatĩre broti kũrĩa mwena wa Makutano ona kana kũrĩa mwena wa Mara, kũrĩa mwena wa Kangundo Road. Tũgagĩthiĩ na mbere wega ta wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Mũthenya mwega na mũthaka ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki 14, na tũtanagĩkĩra ikereka rĩu rĩngĩ, twĩna mũhotani witũ wa 300,000 Kenyan shillings, 100,000 ona kana bonus ya ciringi 10,000 iria mũndũ aranengererio wageria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa Mpesa. Paybill nĩ 137171. Mũndũ ũgwĩtwo Monica wa Ngui nĩ ahotanĩire ciringi 300,000, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ mwarĩ wa ng'ethe nĩ gũkorwo ngĩkĩmũnengereria cekeri ciake, ciringi 300,000. Monica, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Happy Valentines. Happy Valentine too. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Mbaĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ kũhana atĩa? Gũkũ no riũa na rũkũngũ. No riũa? Ĩĩ. Gũtirĩ kũratiga kũhiũha? Ũĩ, gũkũ gũthiraga kũrĩa kũngĩ guothe kwaira. No kwega nĩ kũndũ kwega, na nĩ wakĩarahũka wega? Mũno mũno. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ no ndĩ mwarimũ. Ah, ya wa primary kana wa secondary? Wa twana tũtũ tũnini. Oh. Ĩĩ. Arimũ a goro mũno makĩria, nĩ mũrutaga wĩra mwega. Ũĩ, mwega biũ ma. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ 137171? Ĩni, nĩ ngũgeretie wakamũira nyumĩte. Nĩwe wehotanĩra ciringi 300,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai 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 uuu. Yes. Ngai uuu. Ngai. Ĩĩ, nĩwe wehotanĩra. Ngai. Koguo Valentine ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Ngai woi, Mwathani, irathimo nyingĩ. Thengiũ mũno na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Ngai, nawe taguo, na nĩ mũndũ ui, thengiũ. Asante sana. Haya. Asante. Ũcio nĩ mũndũ gũgĩtwo Monica, agakĩhotanĩra cekeri ciake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ririkano nawe no ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Ngũtambũra andũ erĩ kana atatũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Ageni itũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia studio citũ, koguo ndikũmaiga mũno. Ndona kĩhumo gĩkĩrĩ tayari nĩgetha makorwo magĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo magĩkĩmũrĩka maũndũ makĩgiĩ ũteti na maũndũ makĩgiĩ ũtongoria. Na ririkana haha nĩho tũkorwo tũgĩgĩthathaũra maũndũ mothe. No mũndũ ũgwĩtwo Mirian Wanjikũ, nĩ ngatho nĩ gũikara thĩinĩ wa mũtambo, na mũndũ ũgwĩtwo Erastus onawe gaikuona, Charles Gatia, Ibrahim Ndung'u wĩ kũrĩa Kĩnarĩ, asanteni sana, na Saimu wa Gatanga. Mathiĩ makamathe Valentine ya tũrimũ, andũ agima mathiĩ makamathe, andũ mekũmatho marĩ o Valentine-inĩ. Aca, we ndũkagĩrio nĩ mũndũ gũ celebrate mũthenya ũyũ. Wewe do what you feel like you want to do. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno. Ndakwĩra, mũthenya ũyũ andũ arĩa ũĩ nĩ makoragwo marĩ a bata mũno, those people important in your life, merage kaingĩ na kaingĩ, maririkanagia nĩ a bata na nĩ a goro, tondũ o ũrĩa matukũ maragĩthiĩ nĩguo tũrona one minute wĩ haha na the next tũtirĩ nawe. Koguo nĩ wega twĩrage andũ rĩrĩa me muoyo ũrĩa what they mean in our lives. Na ndakĩrĩkia gũgĩkinyia hau nĩgetha ndĩkĩnengeria Maina Kĩhumo mwaro wake. Ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, nĩ tũgũtereta maũndũ maingĩ mũno, maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ megiĩ ũtongoria. Ũtongoria, atongoria ndĩ nao gũkũ nĩ atongoria mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Honorable Kimani Ngunjiri in waiting kũingĩra kũrĩa CAS, na nĩ tũkĩrĩ na mũteti kuma kũrĩa gwitũ Kĩamba, mũndũ ũgwĩtwo Banya wa Kamau. Ndĩmwĩtaga Mbũgua ni Banya, ndiũĩ nĩ atĩa ndamũĩ rĩrĩa etagwo Mbũgua. Koguo tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu na gĩtanga gĩa kũrĩa mwena wa Murang'a, nake atũtirithie tũcire. Ndũkehere mũtambo-inĩ hau thĩinĩ wa Kameme TV, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. We wĩ hau no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra mawoni maku, ũtwĩre wĩ mwena ũrĩkũ. Ngwĩraga Ithuothe no nginya tũnyite itemi rĩa gũkorwo tũgĩkũria thirikari ĩno o ũrĩa gũtariĩ, tondũ nĩ itũ tũnengereirio ĩtariĩ ũguo. Mathĩna marĩa mekuo no ithuĩ tũrahũrana namo, koguo ithuothe kwagĩra tũkagĩrĩrwo, kwaritũhĩrwo tũkaritũhĩrwo. Koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩnyita itemi. Niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ndiĩtĩte haraya, no twĩcokererie tũthiĩ na mbere na gũtereta. Ũmũthĩ nĩ Valentine, no tũrĩkũngũĩra wendo, koguo rĩ, ikara thĩinĩ wa mũtambo. Tabarĩra nĩ njega mũno makĩria, no kwa ihinda rĩrĩ ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ ngĩnengeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria na ngũnyiti ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa studio citũ, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana, nakĩo kĩrĩ ngoro gĩtikĩrĩ kĩahotana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ waki wa bũrũri, nĩ wega ona gũkorwo ũkĩnyita itemi na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania ĩ nĩ atĩa maũndũ maikarĩte atĩa. O toguo noni akũmenyithia nĩ atĩ twĩna Willy Mbanya na Willy amwĩe mwanake nĩguo akorwo akiuga aya. Twĩna Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri, ũthugĩtwo CS wa mĩgũnda. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte nginya ma nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Anga tũtirĩ twetĩkĩrĩka wega mũgĩkũra tondũ tũhunjaga tũmagaririe ũguo. Okay, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria, nĩ mũthenya wa wendo. Karibuni sana. Asante sana. Ĩĩ, moka mũthenya ũrĩa rĩu actually ũkoragwo wĩ wa bata mũno, ũndũ ũkoragwo mawetereire mũno. Nĩguo. Tirakĩmenya mũbango mũthenya mũbanga atĩa. Willy, ta mũgeithie mwĩroreri. Na nĩ gũtĩĩka twatĩĩka mũno gũkorwo atĩ no tũke haha mũthenya wa wendo. Nyambe nyendithĩrĩrie mũtumia wakwa, nyina wa twana twakwa, happy Valentine's Day. Nĩ okĩraga tene nĩ ũndũ wa kũharĩria twana tũgĩthiĩ thukuru. Ndĩkĩmwĩre rĩu ũcio nĩwe wakĩiyire ngoro ĩno yakwa, agakĩmemenyagĩrĩra na ũguo ũraigua. No Msizi akiuga, ndĩ mwanake niĩ ndatũraga hunjagia kanitha-inĩ, nake nĩwe watũtongoragia praise and worship. Rĩu niĩ ndicokaga kũmenya harĩa maũndũ mahĩngĩcanĩire kidogo, no Ngai akĩrĩ wa mĩbango mĩingĩ. Tũcoke tũkĩwici andũ arĩa othe mendanĩte mũthenya mwega, na andũ arĩa matekuona mahũa matigakĩigue ũru. Mũndũ nĩ athiaga ũkegũrĩra ihũa, ũkauga nĩ ndĩyendete, you congratulate yourself, gũkorwo wĩ heartbroken ona kwaga mũndũ na season ĩno rĩ, to kaũndũ kahũthũ. Kaũndũ kahũthũ. Ũgũre ihũa wĩinũkĩre narĩo na wĩgũrĩre chocolate. Ĩni, na wĩihũrie na gũtirĩ mũndũ Na ũkũmenya ka wĩihũrie na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya nĩ kũgũrĩrwo wĩgũrĩire ihũa rĩu ũkĩinũka. Na wendie guoya bũrũri ũyũ, kwanja nĩ wa kwendia kwanza guoya. kwa andũ mawendagia tũkagũra. Na tũkaũgũra. Ĩni. Aya, thengiũ mũno makĩria. Mheshimiwa, kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Well, gũtirĩ na ũru. Rũcinĩ rwega, mwathani atũkĩria na njĩra njega na twakiuga tũke gũkũ tũnyitanĩre na nawe na mwanake ũyũ, no ndĩmwĩtĩre mwanake. Nĩ mwanake ũyũ. Ĩno njuĩrĩ ti ĩrĩa kĩhara gĩkĩ ti gĩa kĩhutagio mũndũ akarĩa nyama. Eh? Na Rũngĩaga kũnyua thubu. Arĩ o ũndũ ndakĩigua ĩ, no tũgũgĩthiĩ tũkĩũrũraga twĩna kĩhumo ĩ. Aigua ũhoro ũcio wa kanitha ĩ, ahunjagia nake ũyũ agekaga atĩa. Praise and worship. Tũhunjĩirie andũ anake mũno. Hau arĩ o kaũndũ tũkũrora tuone atĩrĩ athire atĩa, na ndĩkĩmawici well andũ arĩa ũmũthĩ maracerekea gũkorwo mendanĩte. Na ona ũtarĩ na mahũa, no wega kũwici mũtumia waku. Nĩ wici mũtumia wakwa, nyina wa Cikũ, happy Valentine Day. Na tuge ona arĩa angĩ othe nĩ makenerere, no mekĩre meaning ya ũhoro ũcio nĩ ũrĩkũ, to mahũa na gũthiũrũrũka na kũheana mahũa na kĩ na kĩ. Nĩ ũkorwo nĩ ihũa rĩa ngoro thĩiniĩ, rĩa ngoro thĩiniĩ, ti rĩa kũheanwo na moko. Na tũhoere arĩa matarĩ na mũnyaka ũcio na arĩa mengine mena maũndũ matiganĩte, na tũhoere arĩa megũ succeed on O ũmũthĩ today. ũyũ. Kũrĩ megũ succeed today. Kũrĩ mageria mao mekũgĩa na umithio. Ĩĩ, na mũthenya mwega nĩ ũrĩa wa Ngai. Na wish andũ aya nyinyi makorwo me sincere mũtũrĩre-inĩ wao nĩgetha mahote gũikara wega, tondũ nĩ tũrona maũndũ tũtarĩ tuona. Niĩ ndĩ mwanake mũnini rĩ, ndaiguaga ng'ano cia kũndũ, ngaigua kũndũ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Igĩka maũndũ marĩa ndĩraigua andũ aitũ rĩu magĩka, makoraga ciana ciao, makoraga mũtumia waku, makoraga athuri, makoragwo maũndũ mau twaiguaga na ndũrĩrĩ. Ithuĩ tũtiaiguaga maũndũ macio, no rĩu anga nĩmo matũgũmĩire mũno makĩria. Nĩ tũkwenda mũno mwaka ũyũ wa 2024 Ngai witũ atũteithie, ona tũkiugaga nĩ kũraheanwo mahũa ũmũthĩ na kĩrĩ, gũkorwo kwĩ mũthenya onaguo ũkũgĩa revival thĩinĩ wa ngoro citũ wa kũrekanĩra na gũikara mũtũrĩre mwega, tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ nĩ mũhũthũ. Twĩ barabara no gũthiĩ tũthiĩte na no tũkagethwo na nĩ tũkũgethwo o ũguo tũthiĩte. Koguo nĩ tũkwenda tũcarie thayũ mũingĩ mũno makĩria, mũno makĩria nyũmba itũ no ndĩrarĩria, tũkorwo twĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro na kũrekanĩra na kwendana mũno makĩria. Twĩcirie ũhoro ũcio mũno. Oho. Thengiũ mũno. Na mũcima akĩaria akĩgeithia nyina oge nyina cikũ. Ĩ, nyina Cikũ. Akĩgeithia nyina cikũ, ndarikana matukũ ma tene. Athuri arikana mũhecimiwa. Ndũ rĩu thaa ici tũmetaga aswiti. Rĩu thaa ici gũtitanagwo we. No rĩu nĩ metana. Ĩĩ we, rĩu nĩ mbĩ. Nĩ mbĩ na switi. Ona mũheci no athiĩ ũguo rĩmwe nake agagĩthitũra nyina wa Cikũ akamwĩta mbĩ. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ rũcinĩ rwega. Akorwo nĩ ngũmũicĩte na nĩ etagwo Faith Williams. Nĩ ndakorwo ndakĩmũici na ona aciari arĩa matũciarĩte nĩ wendo. You see, nĩ tũthiaga rĩmwe tũkariganĩrwo nginya nĩ aciari aitũ. Koguo nginya aciari akwa, aciari a mwendwa wakwa nao, nĩ tondũ nĩ tũriganagĩrwo nĩo mũno na nĩ tũkaremwo nĩ kũmarũmbũiya. Mĩhang'o ya twahang'a mũno. Koguo ũmũthĩ onakorwo wanyita o ciringi 200, no korwo nĩ ga credit ka 50, we ndakũgũrĩra ga credit nĩ kega mũno makĩria. At least ũthitũre mũciari. Aya, Banyoro na bũrũri ũgĩthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, ona ũngĩamba ũnjũrie gwitũ Kiambu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere Maina, tondũ ira nĩ ũronire nĩ kũrarĩ na sarakasi cia demonstrations, ũgakĩrigwo demonstrations irakĩrĩ cia kĩ. Na nĩkĩ kĩrarĩ, by the way, nĩkĩ kĩrarĩ kĩrĩa kĩngĩ? Rĩu rĩ, tũracamba tũkamba tũgacokeria gavana wa Matangi ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ watho ũyũ wa rates ũyũ ũrona ũrehete thĩna mũno rĩ, wa land rates rĩ, wanjĩtio nĩ mbunge ya hĩndĩ ya Kabogo o 2016. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na mawatho meho maingĩ mũno Kabogo arehete. No ũririkane ma gũthĩnja ngũkũ, anga ma kwenja kaburi, anga kwenja kĩoro, makĩrehe thĩna mũno. Mau ngwĩciria nĩmo twahotire gwĩka atĩa, gũ capture, na tũkĩnegena inegene rĩarĩ rĩingĩ mũno. Kumbe nĩ kwarĩ na watho ũngĩ warĩ hau, no ndwacokire gwĩka atĩa, kwarĩrĩrio, tondũ mau nĩmo andũ anga andũ makĩarĩrĩirie mũno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, kumbe tũkoretwo andũ a Kiambu twĩna thirĩ wa kaunti, andũ othe mena mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo freehold. Hĩndĩ ĩrĩa waita etagwo atĩa, Waititu aingĩrire hau rĩ, akĩona watho ũcio, akĩmenya ndekwaria ũhoro waguo. Mbeca no cietaraga rĩti. Gavana Nyoro ũcio ũrahatũkire nake agĩũka akĩmenya ũyũ watho ndangĩhutia, akĩmenya ĩno nĩ live wire, ndakwarĩrĩria. Rĩu rĩ, Wamatangi rĩ, gavana rĩ, aroka arauga atĩrĩrĩ, haha hena watho ĩ, na watho kaĩ nĩ watho, watho nĩ mũru ũmunyangi na kahũa, ndũrĩ ithako. Na ũngiuga watho, ũngiuga bara ĩroka ĩhatũkĩire haha studio cia Kameme, ndiũĩ no tondũ noguo kũrĩthiĩ ndagĩka ya mũico. Rĩu gavana wa Matangi, he brought that watho into the knowledge atĩ kwĩna watho ta ũcio existing. Rĩu rĩ, watho ũthondekagĩrwo mbunge nĩ ma MCA. Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ MP kũrĩa igũrũ noguo ũrutagwo nĩ MCA gũkũ thĩ. Representation, oversight, na ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga atĩa? Legislation. Legislation, wĩra wa mawatho. Rĩu rĩ, nĩ twa the best way gũthiĩ gũthondeka watho ũcio no ũrĩa gavana augire atĩ the first order of business ya ma MCA macoka wĩra nĩ gũthiĩ kũrora watho ũcio. Na kĩrĩa angĩekire eta ithe wa kaunti rĩ, nĩ ambe athengerie andũ penalties, akĩwiva penalties, nĩgetha rĩu gũkorwo tũtirĩ atĩ na penalties iria twagĩte gũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩrĩha. Aracoka arauga isitoshe, nĩ ngwenda inyuĩ ma MCA mũthiĩ mbunge, mũthiĩ mũcoke mwĩke atĩa, tondũ ngurubu ĩyo ya activism rĩ, ĩkoretwo ĩgĩtua ũhoro ũcio nĩ ta wa Matangi. O ta ũrĩa wonaga maũndũ mangĩhĩtana gũkũ, tũtiendaga kũmenya nũ kana nĩ kũu, tugaga president, the buck start and stops with the president, but literally president tuwe njahĩ kĩũmbĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. MP aremwo nĩ wĩra wake, president akablamwo. Senator aremwo wĩra wake, president akablamwo. Tũkauga atĩrĩrĩ, Tũragĩrĩirwo, the best thing ya gwĩka rĩ, tũragĩrĩirwo harĩa ground level tũthiĩ twĩre MCA, ona tũtakuhĩrĩirie gavana wa Matangi. By the way, wa gavana na watho e kũraihu mũno, tondũ ona angĩaga gũbuata watho ũcio, nake nĩ ekuna watho. Na nĩkĩo tũra fault wa tũga fault Nyoro na tũga fault Kabogo na arĩa angĩ magire kwaria ũhoro wa watho ũcio ũkoretwo wĩho. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũthiĩ kũrĩa ground level, twĩrĩrie ma MCA maitũ. Ta rĩu ũrĩa wa gwitũ Ndenderũ, ngamwĩra na kamũgũnda gakwa kanini ke handũ fulani rĩ, nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo karĩhĩra rĩti nĩ ũndũ wa watho fulani. Niĩ nga petition MCA wakwa, ngamwĩra athiĩ kĩũguo, tondũ nĩkĩo ndamũcagũrire akani represent. Koguo rĩ, tondũ nĩ maragĩthakire siasa nako na maka manjie gwĩta gavana atĩ anga gavana atĩ anga marĩtwa matarĩ mega, nake arakiũĩra ma MCA atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha mbara ici ciothe cithire rĩ, thiĩ ni mbunge, watho ũcio mũũcenjie wĩke atĩa. Koguo rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ matige kũhenio atĩ gavana nĩwe wĩna watho ũcio. We no apleadire na ma MCA, na ma MCA mangĩrega, reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ Nĩo tũngĩka. Mathondekaga watho. Nĩo mathondekaga watho. So they were the right people to address. Koguo gavana ĩyo na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũramenyire kwĩna watho ta ũcio ũratũrĩaga. Tũrora nĩguo ndĩroragia andũ angĩ tũraragia nao atĩrĩrĩ, ta njĩra korwo gavana wa Matangi nĩ arokire akire ĩ, gũke maybe 20 years from now tũgĩe gavana ũtakenda kũmenya ĩ, auge atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ o mũndũ ongirwo ndũrarĩha penalty iria ciothe ciakuruĩte kuma 2016, tũragũtinia mũgũnda gĩcunjĩ fulani twĩrĩhe mathirĩ maitũ. Korwo nĩ kũrakinyire hĩndĩ kũngĩkakinya hĩndĩ ta ĩyo, noguo kũngĩrathire, bwana Maina. Koguo rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ tũgũkĩenda tũgĩthiĩ o kahora ĩ, na tũtige gũgĩthũkĩria gavana rĩtwa. Na ningĩ kũrĩ ona mbara ya siasa. Siasa, reke nguire, siasa ciikuo nyingĩ. Kiambu nĩ ĩkoragwo ĩnyitithĩtie siasa na njĩra nene mũno makĩria. Ta reke ngwĩre siasa harĩa ciumaga, tũtanathiĩ ũhoro ũcio wa ũrĩa tũrona bũrũri. Ndĩreragwo atĩrĩrĩ, he mũcemanio waikarirwo thĩ ũtukũ, andũ makiuga atĩrĩrĩ, acio metanĩte na no andũ aitũ arĩa maragia rũthiomi rwitũ, makiuga atĩrĩrĩ, gũkũ gũkũ Mount Kenya rĩ, o nĩ mara agree atĩ William Ruto nĩ egũthiĩ mĩaka 10 yake. Makauga matirĩ na thĩna na mĩaka yake 10. Makauga atĩrĩ, no ithuĩ nĩ tũkwenda twĩbange na mũndũ wothe ũngĩhana ta angĩgĩa njata ya 2032, tũke tũmũrengete magũrũ. Na manjirie na Moses Kuria. Moses Kuria ahetwo gĩturwa kĩarĩ gĩa bata mũno, kĩarĩ na influence nyingĩ mũno, na kĩangĩatũmire akorwo na political goodwill kuma from nowhere. Akĩamba akĩgũthwo, tũgĩkira. Moses Kuria agĩthiĩ thĩ. Ngurubu ĩyo yakiria Moses Kuria rĩ, ĩrona he mũndũ ũretwo Ndĩndĩ Nyoro ĩ, popularity yake is very fast rising, na mũndũ ũyũ umĩte haha Mũrang'a na ndũĩkaine, nĩ anjia rĩu kũmenyekana. Ndaugĩte nĩ arenda gĩtĩ kĩa deputy president, gũtirĩ ũndũ augĩte 2032. Maracokanĩrĩra, marauga mũndũ ũyũ ihenya rĩu nĩ rĩeke atĩa, nĩ rĩkire rĩu rĩ systematically. Nĩguo kaũndũ kau tũronire na anga nĩ ũhoro wa ma, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, wa Matangi angĩhĩtia acagũrwo Kiambu two term, ĩ akorwo nĩ the first governor thĩinĩ wa Kiambu nĩ acagũrwo tamu 2, akorwo atĩ 2032 aramba akaheo support ya ũrĩa ngiuga nĩ Kiambu ĩ ika. Hĩndĩ ĩyo tũraki project ĩgakorwo na kĩndũ million wa votes, 1.8 to 2 million votes thĩinĩ wa Mount Kenya, na ndambĩte kwaria ũndũ, agakorwo atĩ nĩ mamũnyita mbaru na mirioni 2, makona mũndũ ũcio no akorwo e threat. Tũkauga atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo ningĩ gũkira ĩ tũkĩninĩrwo njamba citũ ĩ, tondũ magĩthaka siasa, tondũ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũru ndakomaga, na tũkauga onake mũndũ ũrĩa wĩkaga wega ndakae gũkoma, nĩgetha tũtige gwĩke atĩa, gũkĩninĩrwo njamba citũ atĩ cikahũrwo gĩsiasa, igathira na igathira biũ. Kabisa. Ĩni. Kuga rũru rũtarĩ njaũ nĩ nĩ kũhuka. Kũhuka rũhukaga, na andũ arĩa marahũrwo by the way, Maina rĩ, matireciria ũhoro wa 2032. They just want to serve. No angĩkorwo wĩna njata ĩronekana, Ũkaringwo. Ĩ, tondũ kwĩna andũ mekaga projections, makauga ta rĩu mũhecimiwa Ngũnjiri haha ũguo Kĩmani, makamenya mũteteri ũrĩa aratetera andũ a Naikuru, either nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana kana gĩa senator. Ndaugĩte. Tondũ na ndaugĩte, ndarĩ araria, no mũteteri ũcio arateta naguo rĩ, he handũ arorereirie. Nake makanjania na mbara rĩu nake thaa ici. Ĩni no na mũheci, ndũgakĩgũre guoya, tondũ kĩrĩ mũndũ wa kũgũra guoya. Aya, na tukiuga harĩ mũhecimiwa rĩngĩ nĩ nyambe ona kũrĩa kwanyu ti kwega, nĩ tondũ kũrĩ ona mathĩna maingĩ mũno marĩa maratuĩka magũmĩire county. Tuĩka rĩmwe nĩ mwĩtigagĩra, nĩ mũgaga gũkĩaga kwaria, no ũma nĩ atĩ ona senator nĩ endekithĩtie governor ahagũrwo, na gwatuĩka nginya igoti rĩrĩa rĩonganagio nĩ rĩcokete thĩ mũno makĩria. Gũgatuĩka ũhoro wĩgiĩ kũremera mawatho ma igoti kũrĩa mwena wa Naikuru wĩ igũrũ mũno makĩria. Ona gavana makĩtagia mbeca nyingĩ, kũratuĩka mwena ũngĩ nĩ marehũra gĩthũri mũno. We nĩguo siasa cia kaunti rĩ ciĩ igũrũ mũno kũndũ kũingĩ, to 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 kũu gwiki na hihi to Kiambu gwiki, ona Meru nĩ irĩ o kuo, ciĩ igũrũ mũno makĩria. Machakos kwa Vinya irĩ o kuo makĩria. Koguo siasa nyingĩ ona kũrĩa kũngĩ kaunti iria ingĩ, na ndũĩ handũ hekũgĩa nĩ hagĩa na resources na itiragaywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbara ĩyo ndegaga ya siasa. Ningĩ rĩu rĩ, nĩ twatuĩkire, twagĩire na democracy nene mũno mũno mũno, makĩria Gĩkũyũ nĩo makoragwo mena democracy ĩrĩa nene. Koguo rĩ, gũcokia na kwagio na kũ project, o ta ũguo waigua mũthuri ũyũ auga kũ project ng'ani arorete kũ, tũrona ta egwĩka atĩa, ũcio nĩ mũtũrĩre wa, nĩ mũtũrĩre wa mũndũ, projection. No no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno, tũkorwo tũgĩciria gũkorwo tũkĩrũa haro itaratũteithia, na haro cia tondũ handũ hothe he mbara rĩ, hatikoragwo hagĩthiĩ na mbere. No naguo nĩ gũkwenda hagĩe na kĩndũ gĩtagwo transparency ya kũhota kũmenya problem ĩno ĩroka nĩ kĩ. Na nĩ mathĩna maingĩ rĩ, nĩ kwaria. Andũ mangĩikara thĩ marie rĩ, maũndũ maingĩ nĩ mahũthaga tondũ nĩ mekũ understand. Ta rĩu ũguo mwanake ũyũ arauga niĩ ndiũĩ atĩ no ũkorwo sheria ĩyo ya ekĩrĩtwo nĩ andũ arĩkũ. So no rĩu gũtirĩ mũndũ, kwĩ mũndũ ũkũmĩonera o haha amĩnyite na ambĩrĩrie mbara nayo. But andũ mangĩikara thĩ marie na magĩe na projection ya kuga atĩ ũndũ ũyũ warĩ ho na wokĩte ũũ, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirie kũ review ũhoro ũcio, tondũ gũkĩrĩ o mbunge ya county na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ mau. But now the problem tũkoretwo nayo nĩ atĩ mũgucanio ũrĩa ũgakorwo mũnene atĩ ũgakora MCAs matirĩ free on their discussion, kana nao maybe they after money, kana hihi nao nĩ mara incitwo hihi nĩ mũndũ mũna, mũndũ ũreciria hihi maybe projection nĩ akenda kũrũgama gĩtĩ kĩrĩkũ, gĩtĩ kĩu. Kiambu kũratuĩka actually nĩguo kũhana. Ĩĩ, no rĩu rĩ, andũ mangĩikara thĩ mauge for now is only one year, nĩ twambe twĩcirie maũndũ marĩa tũngĩteithia Wanjikũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũkinyĩtie andũ acio magũrũ maya marũgamĩte namo rĩ, nĩ ma Wanjikũ, tondũ Wanjikũ nĩwe waikirie kura irĩkũ, nĩwe waikirie kura icio. Nĩ twambe tũhe Wanjikũ rĩrĩ first priority, mawatho marĩa magĩrĩire magĩrĩire magĩrĩire. Ũngĩrora kũndũ kũingĩ ta rĩu rĩ, tũtirarora ona national, he maũndũ maratũhĩngĩca ithuĩ kwanja twĩ Gĩkũyũ. Tũtirarora projection ya Mũgĩkũyũ rĩ ĩhana atĩa politically. Tiga gwĩciria gĩtĩ kĩu wĩnakĩo ũrarĩa, no ũmenye gĩtĩ kĩu ũrarĩa rĩ, ũigĩrĩirwo hau nĩ Wanjikũ. No ta ũrĩa njugaga kaingĩ, ũngĩgakora nguru ĩ metha igũrũ nĩ kũigĩrĩrwo ĩigĩrĩirwo, ũngĩgakora mũndũ e mũthure nĩ kũigĩrĩrwo ĩigĩrĩirwo kĩ, na ĩigĩrĩirwo nĩ Wanjikũ. Why should we not even project? Wahota gũkorwo kaharo kanini ka mũciĩ na gũkũ mũrarũa, no nyũmba nĩ gũthira ĩrathira nakũ, nyũmba igũrũ nĩ gũthira ĩrathira, na nĩyo very important, tondũ rĩu rĩ, Gĩkũyũ gĩ kũndũ guothe. Tondũ no wonire na ngũiguĩte ũkĩnjũria kĩũria kĩu rĩrĩa ndĩrarĩ Kajiado na ngurubu nene ngoragwo ngĩtongoria ya Rift Valley ya Gĩkũyũ, kũgeria gũkorwo ngĩmenya kũrĩa marĩ rĩ kũrathiĩ atĩa. Twĩna problem nene mũno makĩria kũrĩa Gĩkũyũ gitũ kĩrĩ nja ya Central. Na rĩu no njuge atĩ mbara ya Central rĩ, ĩyo nĩ ya mũciĩ, na nĩ ngwenda tũrore nja wa mũciĩ, tondũ ona gwaku ũngĩkorwo mũkĩhĩngĩcana na mũtumia kana mwĩna gũcokanĩria kana haro njuge ũguo rĩ, tigaga nĩo makĩrũaga rĩu, ithuĩ tũtirĩ twarũa. No inyuĩ nĩ inyuĩ mũrũaga rĩu, tondũ rĩrĩ, ndũngĩgũtha mũtumia waku ũrakĩmũgũtha hau hau na why? Gũtirĩ mbara icio itũraga, no rĩu cianyu twana irathiĩ nginya kũragana, which is not good. Njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu tũrarĩ Kajiado rĩ, kwĩna maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo makĩario na marũmĩrĩirwo na hinya mũno nginya mbunge national, kĩrĩa mbunge ĩno ndĩrona makĩaria rĩ, he maũndũ tũrarĩithire kũrĩa ndĩrakorire me moru mũno na marathũkia ngoro yakwa mũno makĩria, atĩ Kajiado ndũngĩheo kĩbandĩ ũtarĩ na copy ya title kana title, nĩgetha wonekane atĩ we wĩ wa kũu. Nyamũ ĩyo, it is unconstitutional. Gũtirĩ handũ katiba yugĩte ũguo ona hanini. Katiba yugĩte no ũrũgame handũ hothe, no ũgũre kĩndũ handũ hothe, na no ũikie kura handũ hothe. By the way, rĩu we wĩ kĩhumo wa Mũrang'a, no ũthiĩ Mombasa ũkorwo ũcereirwo gũcenjia kĩrĩa kĩbandĩ gĩaku, no kĩbandĩ gĩaku kĩrauga wĩ wa Mũrang'a, no kĩbandĩ gĩaku gĩtikũgiria ũrũgame Mombatha. Onokorwo itiandĩkĩtwo Mombatha, ũrĩa ũgwĩka no kura ũtangĩhũra tondũ ĩnjĩcĩtwo Mũrang'a, but ndũgĩrĩirio kũrũgama kũrĩa Mombasa. So ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũroka, na no njũrie Gĩkũyũ gitũ na andũ arĩa maratũtongoria na andũ arĩa me bunge, national government, twĩna tũharo tũnini twa nyũmba, tũrore haro ĩrĩa ĩ nja, tondũ nĩ tũthiaga rĩmwe tũkariganĩrwo atĩ Mũgĩkũyũ e kũndũ guothe na Mũgĩkũyũ nĩ investor kũndũ guothe. Hihi ndĩraria ũguo ngĩaria ũrĩa ndĩrakorire Kajiado kũhana ĩ nja ya Kajiado rĩ? Kakamega, Western na kũrĩa kũngĩ na kĩrĩ kũhana atĩa angĩkorwo nĩ gũkwaria ũguo? Na tũcoke tũkire tondũ twĩ kũu, twĩ na itĩ, nĩ tũrakeria bunge, nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩ, nĩ tũrahũtũkia IEBC ũrĩa gwĩka atĩ no twahũtũkia IEBC, andũ aitũ mekũ? Tondũ ũrathiĩ ũgakora kĩbandĩ wakorwo ndũrĩ na title deed, ona akorwo wĩna title, kĩbandĩ kĩu no mwaka ũthiĩ na kĩa mũciari waku, na angĩkorwo kĩu mwaciarĩirwo Mũrang'a, kĩbandĩ kĩa mwana waku thutha gĩkwandĩkwo Mũrang'a. Kĩandĩkwo Mũrang'a rĩ, the same katiba ĩrĩa twĩ nayo rĩ, rĩrĩa kwaheanwo borithi kana National Youth Service kana GSU, iria thirikari yageririe mũno gũthondeka that iheanagwo na constituency, constituency yarũkĩtĩrwo rĩ, mũndũ wa mbere ũrathiĩ kũrora harĩa rĩ nĩ kĩbandĩ, gĩkonekana we rĩ, thoguo nĩ kĩhumo na umĩte kĩ na umĩte Mũrang'a, koguo we ndũngĩandĩkwo borithi kũu. Eh? Tondũ waumĩte kĩ? Tondũ waumĩte Mũrang'a. Eh? Baba wanyu aumĩte Mũrang'a. That thing is unconstitutional, nayo nĩ nyamũ njũru mũno he Gĩkũyũ. It's a serious issue he Mũgĩkũyũ, tondũ rĩu tũraria ũhoro wa Kajiado, ĩ gũkũ kũngĩ guothe rĩ, kũhana atĩa? Nĩ tũrarĩ na ũhoro ũcio mũritũ mũno kũu. Twĩna mũthuri wĩtagwo Ndicũ ũratũhostĩte kũu na group ĩyo nĩ ĩrĩa twathiĩte Sigoi one kwa mũnene the first time rĩrĩa twekaga campaign. Nĩ nyendaga kũmĩnyita tondũ andũ aitũ nja rĩ, in one or the other, ona tiga ibandĩ rĩ, nĩ hatĩrĩrie mũno. Ona gũkĩarũkĩtwo kĩndũ, ona okorwo nĩ ta hawkers, ũkaigua Eldoret kwĩna haro, nĩ marahatĩkwo wathiĩ kũrĩa, na wĩra ũcio nĩguo mendete na nĩguo marutaga. Ũgakora nginya kũrĩ andũ mararutwo, gũkarehwo andũ angĩ makaheo. Ta rĩu haha Gĩtengera haha rĩ, gwathiĩte hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna wa thoko nene mũno, thoko yarĩ hau. Eh? Na gavana wa kũu nĩ mũkabira mũru mũno makĩria, Orengo. Mathire gũkĩgĩa na gacagaca, ũkabi ũgĩthiĩ ũkĩrehwo, magĩtonyio thoko, andũ aitũ makĩrutwo thoko othe. Naya gũtirĩ kĩndũ mena kĩheo gĩa kwendia, kĩ gĩa kwendia kũu thoko, no andũ aitũ othe makĩrutwo kĩ makĩrutwo nja. Nĩ tũkwenda twendukĩtie andũ aitũ na tũcoke tũmere harĩa marĩ, angĩkorwo no mateithirio nĩ ũteti wa kũrĩa marĩ, makĩmanyage their own ũrĩa mangĩona mbegũ yao, mahande mbegũ ĩmwe, makiuga atĩrĩrĩ, matiaciarirwo mekĩte application makorwo me Gĩkũyũ. Ona arĩa angĩ kabira icio ingĩ, gũtirĩ mũndũ waneka application, no angĩkorwo mbara nĩ ĩyo rĩ, makageria. Tau he mwanake warũgama na warũgama na kũu Kajiado, mwanake mwega mũno, very good boy, no tondũ arĩ Mũgĩkũyũ ahĩtirwo nginya gũtunywo kura na hinya. You see those kind of thing. Kanitha wa AIC wĩ hau tondũ nĩ wa Gĩkũyũ, kanitha nĩ wa AIC. Rĩu ũcoke tũgatuĩka atĩ ũrĩa warĩ ho anga wendirie, na ũcio anga wendirie kanitha ũcio wĩna problem, anga ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ hau. Twĩna thĩna kĩhumo gitũ. Na my brother, mũmenye tũkĩrũa ĩno ya nyũmba haro, kwĩ mbara ĩ nja, na mbara ĩrĩa ĩ nja nĩyo nene na nĩ ya tudivaini. Ũraigua Rigathĩ akiuga Riggy G 47%, eh, iria twavotire iroretwo nĩ andũ acio igũtinangio atĩa? Koguo na tũhoro tũu ũrauga twa thĩiniĩ, nĩ gũkora kũrĩ o moko ma nja maratonya thĩiniĩ meke atĩa? Maharaganie. We need to be very careful. Oho. Aya, thengiũ mũno makĩria, na nĩ ndeto yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo mũno makĩria ta we mũtongoria na kahiga gakorwo gatiagararagwo nĩ maĩ. Na nĩ tũkwaria president nake nĩ aracera na mũciĩ. Ah, ngwĩciria nĩ ũmũthĩ na rũciũ nĩ aroka thĩinĩ wa Gĩ Central, Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ. Na rari kũyambĩrĩria na rari. Rari. Rĩu nĩ tũrenda kũrania atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya tũratanya president akorwo agĩũka namo thĩinĩ wa kĩrĩma na atongoria makorwo makĩmwĩra? Reke nyambe ngwĩte atĩ kuma ngũrenge twanengera mwanake ũyũ arambĩrĩria rari. Hihi andũ aitũ nĩ moĩ mwĩto wa rari? We ona hihi nĩ ũĩ mwĩto wa rari? Eh? Macaka ya rari, macaka ya rari, kũrĩa Gĩkũyũ gitũ gĩothe moragĩirwo nĩ haha rari. Eh? So there are issues. I wish arĩa megũthiĩ kuo makaria na mũnene. Mamũririkanie atĩrĩ, kũrĩ mũgũnda ũtũraga na thĩna ũtheri wa rari. Those are the issues to be discussed. Ekũmateithia atĩa nĩgetha haro ĩyo ya mĩgũnda ĩyo ya Maathai na nĩ kũgũra magũrĩte kuma kwĩ mũthũngũ rĩ, ekũmateithia atĩa? That is very important point. Ũrĩa ũngĩ nĩ Nyakĩnyua, o ya arari arĩa twahotire kũmacenjanĩria taitũ kuma Sibei kũrĩa Rongai, maraheo Kĩambogo, mũgũnda wao nĩ invaded na nĩ makorwo kwĩna thĩna wa kũgayania mũgũnda ũcio wao. You see, issue iria cia bata mũno nĩ cia maũndũ marĩa marĩ kuo mbere magĩrĩire gũkorwo today. Your Excellency, twĩna maũndũ maigana? Merĩ. Merĩ. Tũrĩkĩrie ũhoro wa ũtheri wa rari. Wa kerĩ, tũrĩkĩrie ũhoro wa Nyakĩnyua ya rari, tondũ gũkũ mũito wa rari andũ kũragwo arĩa moragirwo andũ aitũ Mau Mau nĩ kũ gũtingĩkorwo kuma mĩaka ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ no tũraria ũhoro wa maũndũ ma tene, tũgĩcoka kwaria ma rĩu, ma tene mambe mahingio. So o toguo oria rĩ, those priorities nĩ kwenda itũ matige gũthiĩ kũhũrana, matige gũthiĩ kũhũra arĩa angĩ. Twĩ nyũmba ĩmwe, no tũkorwo tũkĩaria reality. What do we do on this? Tondũ nĩ ũgũkora andũ angĩ mabangĩte, na nĩcio ciaca njugaga ndiendaga, wahota gũkora andũ angĩ mamobilizĩte makuo na makari makaugĩrĩrie mwena ũyũ, angĩ nao magakuo nĩ ũyũ ũngĩ nake makaugĩrĩrie mwena, na nĩ nyũmba ĩno. O ta ũrĩa kũrarĩ Kĩambu ira, kũramobilizĩtwo andũ aingĩ makaugĩrĩrie gavana. Aha, Ĩni. Tareke tũmũrĩke ndeto ĩno o rĩngĩ hau mũhecimiwa okĩra, nĩ tondũ wa ũrĩa tuonaga president agĩthiĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ na maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩka. Nawe ũtũhe woni waku mwĩrori kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Thengiũ nĩ ndona engineer Tash wa Naivasha, nĩ ũranjũria ũhoro wĩgiĩ atĩ Mheshimiwa Kimani maratwarana atĩa na gavana. Nĩ gũtwĩra onokorwo nĩ tũgũcokereria, no mbere nene nyambe ngũririkanie nĩ ciringi 300,000 kana 100,000 na bonus ya 10,000 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171. Andĩka ndemwa K 49 nĩguo wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca icio. Nĩ paybill ya 137171, wandĩke ndemwa K 49 nĩguo wĩhotanĩre 300,000 kana bonus ya 10,000. Tũkĩinĩkĩrĩria ikĩreka rĩrĩ rĩa thaa 2 tũgĩcokereria banya. Yes. Nĩ tuonete president hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gwĩ kũndũ athiaga na ũhoreri mũingĩ mũno makĩria, na kwĩ kũndũ athiaga anyitĩte kĩndũ ti kwĩranĩra na andũ a kũrĩa mwena wa Western nĩ maraheire marehereirio mathirĩ ma cukari 117 billion na maraheo mbeca ingĩ bado 1 point something billion igana 1 point no nĩ marongerwo mbeca ingĩ andũ wa cukari igũrũ rĩa 117 iria cirakorirwo cikĩrutwo cia gũkiria mathirĩ. No tuoka thĩinĩ wa Central tũiguaga mũno tarĩ siasa ikoragwo ikĩdominate na kana a mwena ũyũ na mwena ũyũ. Matanya maku ta mbeũ njĩthĩ, tondũ ndũkĩrĩ ũrakinyia mĩaka ĩrĩa tũngĩkiuga na Mheshimiwa Kimani, nĩ matanya maku magĩkorwo marĩ marĩkũ hĩndĩ ya president aracera kuma ũmũthĩ mwena wa kĩrĩma? All right. President hena hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũthamaki nĩ athiĩ gĩcigo fulani, ndagĩrĩirwo gũtiga kũndũ kũu oro ũguo theri, tondũ mũthamaki ti mũndũ mũnini, nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ũtonga wothe wa bũrũri na no ũkĩrĩ na maũndũ mothe. Rĩu rĩ, gwĩ project ci gũkũ Mount Kenya ciatigirwo nĩ Uhuru ũguo citarĩkĩte na nĩ ciarũgamire. No twende kũigua kamũbango kahana atĩa ga gũcirĩkia, tondũ rĩu tũtingĩgĩciĩta cia Uhuru rĩngĩ, nĩ cia Mount Kenya. Uhuru nĩ kwanjia cianjirie. No twende kuona project ta icio cigĩũka kũrĩka, ta barabara icio cia Mau Mau, kũrĩa bara ciathondekirwo cikĩaga kũrĩka wega, drainage ĩkĩaga gũthondekwo. No twende kuona president agĩũka na kamũbango kau, kamũtaratara kega ga kũrĩkia project icio. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, Maina, no twende kũigua agĩtwerethera tondũ kahũa nĩ karemete atongoria aitũ, by the way. Na by the way, twambe tũcokerie gavana wa Matangi ngatho, he kaũndũ arekire, ti kũmũgana mũno ndĩramũgana mũno, no nĩ wega tũgakiuga kaũndũ kega. Ĩ handũ ha ateti aya maroka makerĩra farmers maũndũ manene, hena kaũndũ aranjirie karĩrĩ nona weighing scales ici cia gũthima macani. Kenya tũteaga between 200 to 400 million kũrĩ a few people arĩa mathũkagia macini icio. Koguo rĩ, nĩ Kiambu nĩ kwanjĩtie mũbango wa gũcokia macini icio o ngiro kahũa gaku, I mean, macani maku nĩ kiro 10. Magathira magathima kiro 10. We ũgĩkinya harĩa ũgatunyagwo kiro 2. Kiro ici 2 watunywo nĩ thithino yaku ĩgathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ. Koguo mbeca icio nĩ cikwanjia gũcoka gwĩ farmers, na tũtige kwĩrĩra farmers maũndũ manene matangĩhoteka. Nĩ twambe tũmateithie kĩrĩa marona thaa icio rĩ, kĩambe kĩmateithie. Njoke he president, nĩ tũkwenda tukuona thoko ya kahũa nĩ ĩthumbũrĩte andũ aitũ mũno Mount Kenya. Ta rĩu nĩ ũkũmenya ciĩtagwo atĩa, magetha nĩ 2 kana nĩ 3 ma kahũa, farmers matirĩ handũ marĩ maratwara. Gaikarĩte o mũciĩ na kanjia kũgĩa, nĩ kanjia kũgĩa poison ĩrĩa twĩtaga aflatoxin rĩ, kanyamũ kau gatikwendeka, gegũtuĩka waste. Koguo nĩ tũkwenda president address ũhoro wa kahũa, thoko ya kahũa, harĩa tũkinyĩte na ũrĩa gũteithia. Kĩndũ kĩngĩ, makadamia. Makadamia hĩndĩ ĩrĩa Uhuru araumaga rĩ, kiro ĩrendagio hakuhĩ ciringi 200. Rĩu thaa ici makadamia thĩinĩ wa Mount Kenya marendio mathiko. Ta rĩu nĩ njĩrĩga gũthiĩ mathiko na haha Mũrang'a handũ hetagwo Mũrarandia, twendagĩrio kiro ya makadamia kĩrĩa ciringi 20. Niĩ anga ndagũrire kiro 5 na ndĩraririkanire thaa ici harĩa ndacigire, gũthiĩ gũciatũranga ndĩrakorwo ona nĩ ciathũkire, nĩ ciariganĩire. Koguo rĩ, ĩ ũgakora ĩyo yothe nĩ hathara. Andũ aitũ mareka atĩa? Nĩ tũkwenda market ĩno ĩrivivwo nĩ president. Andũ a gĩcigo nĩ andũ a biacara, nĩ andũ merutagĩra wĩra, na gũkũ nĩ kũndũ kwa ũrĩmi. Koguo nĩ tũkwenda president oke na message ya wonjorithia na market itũ kũrĩa angĩgĩtũrutĩra, tondũ hena andũ makĩhetwo wĩra na so far niĩ ndirona ta hena umithio tũkĩonete naguo. Na akĩrĩ mũnene na mũthamaki wa bũrũri rĩ, no twende oke atũhe no the way forward, atwĩre haha rĩu nĩ ngũmũnyita guoko, ũũ nĩguo tũgwetha thoko. Angĩkorwo kwĩna kahũa ge stock, nĩ tũkũmũgũrĩra twĩ thirikari, ĩ ta ũrĩa ũronire andũ acio akĩrĩa a a cukari makĩheo, acio andũ a Sugar Belt region makĩheo mbeca icio ciothe. No twende ona kuona farmers aitũ makĩgũrĩrwo kahũa kau, thirikari ĩkoe ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka nao, tondũ thirikari ndĩngĩkĩaga thoko. Koguo those are some of the things tũngĩ anticipate na president ya bado agĩũka na message ya youth, tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya kwĩna njohi ĩranyuo nyingĩ mũno. Desperation ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Mount Kenya ya andũ anini ona ndĩrĩ yonekana. Koguo nĩ tũkwenda president oke na kiugo kĩa mwĩhoko, gĩa gwĩtagwo hope, ekĩre anake aya yuthi hinya, na andũ arĩa marakĩhũrana na mũbango wake wa housing matigane naguo. Nĩ tũkũmũthaitha, tondũ housing nĩ ĩragĩ create mawĩra mau ma anake. Koguo matige kũhũra president mũno, tondũ that is one of the njĩra athondekete ya gũthondekera anake mawĩra. No tũgũkĩenda gũkĩigue na message itũ ya kuona mawĩra atĩa ya andũ anini. Oho, thengiũ mũno, Mheshimiwa Kĩmani. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua na tũkuona president ũyũ, tũmuonaga maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa egũcera kũndũ kũngĩ, nĩ tuonaga atongoria kũu nĩ marũgamaga. Ta rĩu wendia wa kambuni cia cukari kana kũ privatize nĩ wadominatĩte mũno icera rĩrĩa ararĩ narĩo na gũkũ Western, na araumanirie na gũtheria, aroiga ici tũtiraciendia, na ũkona nginya kina Wetangula marũgama nĩ marera president ici kambuni citũ itigathiĩ. No nĩ gũtuĩkaga rĩngĩ central hĩndĩ ĩrĩa president oka, ta kũrĩ mawatho maheanagwo, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling, nĩrĩo tũtinda tũkĩmĩaria nginya atongoria hĩndĩ ĩrĩa mokĩte. No ũndũ ta ũyũ wa gwakinya mũcemanio ta ũyũ tũtingĩwũigua. Gũtuĩkaga rĩmwe atongoria atĩ nĩ maheagwo mĩkana ya ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ koretwo thirikari-inĩ ihinda inene rĩ, andũ a central kĩrĩa magĩrĩire gwĩka, na nĩkĩo kĩraraki, nĩkĩo kĩratũrehera thĩna, andũ a Western kana kũrĩa kũngĩ kũngĩkinya president nĩ aroka, tondũ date nĩ ĩkoragwo ĩheanĩtwo ihinda inene, maikaraga thĩ na atongoria ao magacira. Macira magacira wega, makaiguithanĩria atĩ president angĩũka, we ng'ania ũkaria ũhoro ũyũ, we ng'ania akorwo nĩ akagera constituency yacu ũkaria ũhoro ũyũ, we nawe deputy president ũgatũhũrĩra mũhũri ũhoro ũyũ. Makorwo macirĩte na maiguithanĩirie nĩgetha rĩrĩ, ona okorwo nĩ rĩu deputy president rĩ, he is second in command, nĩgetha magakorwo macirĩte nake agakorwo abelievĩte president, nĩgetha believe president rĩ, president akeka research yake, agĩũka kũrĩa rĩ, maũndũ marĩa ekuga ti makũrĩrio mũcemanio-inĩ atamenyete anawea nĩkĩ arorio, agakorwo amenyete nĩgetha onake ecommit ecommit ũndũ ekĩte research through the system na andũ ake, na ũndũ ũcio ũgatuĩka mbeca icio ciho kana mbeca icio no cioneke kana gũgwĩkwo atĩa. Structure ĩyo rĩ, nĩyo ĩthĩnĩtie andũ aitũ a Mount Kenya, na nĩ ngũhoya andũ matuĩke andũ a gũthikanĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ twĩ nake now in command. The deputy president, if kwa andũ aitũ no mamenye the powers iria enacio na ũgitĩri ũrĩa enaguo he nyũmba itũ, tondũ niĩ nĩ ndĩũĩ, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ wa mũrĩano, eh? Ũhana gathungura gekũrekio ũguo nĩ ngui twendi, eh? Ona no kwaga kũmenyekana nĩ ĩrĩkũ yarĩire nĩ yarĩire ha na ĩrĩa ĩngĩ yarũmire ha. Nĩ mũhanyũkani ũrĩa wĩkĩ. It's only the deputy president who can understand these things. No twakorwo twĩna haro ta rĩu ĩrĩa ĩrarĩ kuo, no nĩ ngũcokia ngatho. Koguo ngwĩciria Mũrang'a kũrĩ o kĩrathimo. Ndĩramuonire deputy president athiĩ kuo, it was ĩratũmire ngoro yakwa ĩhane ta ĩitĩrĩrio maguta ma ng'ondu, eh? Tondũ ararĩ na mbunge 120, na njokerie ndĩtwa Rift Valley abunge, because all of them, they were there, kabira ciothe na andũ othe mararĩ kũ, mararĩ kũu. Na njoke njokerie Ndĩndĩ Nyoro nake ngatho, tondũ the approach was very good, ti kweherera mũcemanio, no nĩ kuga augire wega mũno, ciugo njega iratũhoreria ithuothe. Ithuĩ arauga nĩ wĩra wakwa ndĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ kũhakikisha president na deputy wake wĩra wao nĩ warutĩka ũrĩa wagĩrĩire. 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 Icio nĩ ciugo cia kũhoreria, o ta ũrĩa mũthuri auga atĩ ici ciugo cia kũhoreria ngoro he mũtongoria nĩ iteithagia mũno makĩria. What we are lacking nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrarĩ na crack ya gũkorwo atĩ andũ amwe rĩ magĩciria makirĩti mbara na deputy president, na nĩ ũĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo kĩhumo kabira iria tunacio gũkũ ciothe Kenya matitwendete. Gĩkũyũ nĩ mũtie haro yanyu ti kĩndũ kĩngĩ, ti kũiya kana kĩ kana atĩa, no nĩ kĩo kĩa moko manyu, tondũ ona mwathiĩ kwao harĩa he ihiga mwaigĩrwo ihiga igũrũ, eh? Nĩ hekuoneka kĩndũ kĩngĩka atĩa, kĩngĩrĩo kana kĩngĩoneka hau. Koguo rĩ, competition ya wĩra wa mũgĩkũyũ thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ very high, na tondũ etĩkĩtie ibuku rĩa Ngai atĩ Ngai augire ngarathima wĩra wa moko make, wa moko maku. Koguo rĩ, mountain gwitũ rĩu mangĩthiĩ ũguo marathire, mahe Gachagua gĩtĩo na maikare thĩ mahote kwaria nake, tũmũhoe etĩkĩre gũthikĩrĩria na kũgĩa na time, tondũ tũndũ tũmwe nĩ gũ sort out. Ona ta ũcio wa Mũrang'a rĩ, ũcio wa Kiambu ndwarĩ na kacakacio cia demonstration rĩ, ena ũhoti wa kũmeta na metĩkĩre ona gũthikĩrĩria o matangĩikara hau na inyuĩ ikara. Nĩkĩ haro ĩno? Mũtiambe mũmenye kwĩ haro ĩngĩ ĩkĩ ĩ nja, mo mũtige haro ĩrĩkũ. Ona mũnene agĩũka rĩ, rĩu tũgũka haha ta rĩu kũrarĩ demonstration rĩ, you see many people megũkorwo magĩcia tension ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩ, tension ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuo, na which is true. Kwĩ group ĩgũkorwo ĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ũyũ aria augĩrĩrio, kwĩ group ĩgũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩwonire Mĩrũ president athiĩ kuo, you see tu ũraugagĩrĩrio, no nĩ ũndũ wa gũkorwo na gavana ũrĩa arakua na andũ matiramwenda rĩ, kũrarĩ na a lot of shouting, nao ndũrĩrĩ na gũkũ ikauga atĩrĩ, mũnene augĩrĩirio kĩ na augĩrĩirie Mĩrũ, which is not true, no nĩ ũndũ wa mũndũ akua rĩ, raia ndĩreka atĩa, raia ndĩramwenda. Koguo rĩ, we have a chance angĩkorwo twĩna 47 shares. Can we manage these 47 shares in a good way? Andũ aitũ maiguithio atĩrĩrĩ, twĩna shares ici, no shares ici rĩ, no ituĩke tũhũ mũtheri tũtangĩcicirĩra, no rĩrĩa twĩ kaheri-inĩ tũkere mũnene ũmenyage atĩrĩrĩ, kũrĩa ici nĩ kĩa kĩ, nĩ cia mĩrĩma. Ta rĩu ũngĩrora shares iria ciĩkuo Kenya ng'ima rĩ, ũrĩa irenderea rĩ, rĩu mũgayũkano nĩ wambĩrĩirio, eh? ODM rĩu nĩ yambĩrĩirie ĩrathiĩ gũthiĩrwo na guoko ta gũkũ gwa haya. Azimio ĩ kũu, no no nĩ matũkanĩte kũrĩ me Mĩrũ, kwĩ me kũrĩa kũngĩ, na ndũkahithĩrĩrwo kũrĩ ona haro ciĩ thĩiniĩ nũ ũkũrũgama candidate. Raila ũrĩa araririe last week, ũrĩa araririe Mombatha, you can see the different. Ona ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩbanga kũrĩa icio citũ 47% itikae kũharagana, tondũ ingĩharagana mũgĩkũyũ ũrĩa tũigĩrĩire metha igũrũ ta nguru nĩ agakorwo ena kĩ, ena thĩna. Ta rĩu rĩ, ndauga maũndũ mau matatũ, matatũ, na nĩ ngwaria hihi no ũkorwo kwĩ mũndũ ũkũnjigua mangĩaria na mũjumbe wa kũu, angĩkorwo hihi mũnene kũmwe, tondũ no mũhaka aheo bathi ya kwaria. He maũndũ matatũ ona wa matangi nake agĩrĩire gũkorwo akĩmagweta. Maũndũ maigana wa nĩ tũkwenda parkland itũ ĩcokio ya ngũrwe, factory ya ngũrwe, eh? Niĩ my father mũrĩmi, kũu nĩkuo twatwaraga ngũrwe, eh? It was the best. Ũthiĩte show ground ũtarĩte pie ya ngũrwe show, ndũngĩaiguire thoguo nĩ agũtwarĩte kĩrĩa show. Eh? You see that parkland yagayanirwo nĩ andũ na nĩ ya Gĩkũyũ. We are looking for the factory. Iria tũngĩkũria maũndũ namo kuma thĩ nĩ tũgĩe na foreign currency. Ũmũthĩ ũyũ ũrĩ nyama ya ngũrwe ndĩronekana, demand is very high ya nyama ya ngũrwe nĩ ũndũ wa mĩrimũ na kĩ. Andũ merwo marĩe white meat, ũrĩe nyama ya ngũrwe, ũrĩe ngũkũ, ũrĩe thamaki, indo ta icio. It is so vital, it's very important president witũ acokie Parkland factory itũ. Andũ acio magayanire kũu, ĩna factory, ĩna nyũmba, ĩna ndũĩ, andũ makĩgayana ta rũhiũ kĩrĩa that thing angĩkorwo nĩ yathiĩ kũrĩa kũngĩ na igacokio rĩ. Eh? Magĩrĩire nyamũ ĩyo ĩcokio, na yacokio rĩ, mũrĩmi wa thĩ biũ tũrarĩra wa njikũ rĩ, gakũrwe gake arĩreraga akaguthũkia hau, gagathĩnjwo, gagatwarwo hagewĩka atĩa. Anake aitũ mone mawĩra ma ma gwĩkĩrwo ngari cold room, magathiĩ kwendia nyama irĩkũ? Nyama icio. Magathiĩ kwendia nyama icio factory. Ũtheri wa rari, mũgũnda wa ũtheri wa rari, president athire kwauga nĩ agũra 10,000 acres, na arera mwanake ũrĩa MP wa kũu wĩtagwo Aramat, "Wewe kila siku unapiga kelele, sasa nimenunua shamba hapa 10,000 acres." Itirĩ iramenyekana atĩrĩ, no twende divine akorwo nĩ egũthiĩ rari ici 10,000 acres rĩ iragũrirwo rĩ, nĩ cia kũhamia ũkabira mavamĩire mũgũnda wotheri wa rari, kana irari wa andũ ũũ ĩĩ, nĩgetha andũ makorwo mekirie to matirĩ maramenya hau hana. Tondũ angĩkorwo iragũrirwo ciĩ cia gwĩka ũndũ mũna, noguo arerire MP ũcio wa kũu rĩ, then percent nene yagĩrĩire andũ acio arĩa mavamĩire mĩgũnda ya gĩkũ ũtheri wa rari meherio meke atĩa? Mone gwa gwĩka atĩa, gwa gũthiĩ na rari women nyakinyua itũ. Maũndũ mau matatũ angĩthiĩ achieve rari Kiambu yothe, my brother, mau matatũ kwahingũka. Nĩ kwahingũka, and it will be very, very, very important. No nĩ maikarĩte thĩ magacira. O twahota gũthũigua mũndũ ambĩrĩria kuga ũhoro wa rĩrĩ, ambĩrĩria kuga atĩ ũhoro wa gatemu ke hau, anga ũhoro wa kabara kenda gwĩkĩrwo maramu, no maũndũ marĩa marateithia. Na nĩ president ũretia. Na nĩ president ũreka atĩa? Maramu nĩ cia gavana na maũndũ macio, but maũndũ mau matatũ I wish nĩ ngũmaigua na matũ maya makwa. Andũ arari ta factory cia ngũrwe rĩ, twarehaga ngũrwe kuma Rift Valley kũndũ guothe. Niĩ my father atiga wĩra ũcio wa ngũrwe, nakora nĩ ndoire wĩra ũcio ngĩambĩrĩria kũruta wĩra wa ngũrwe. Niĩ rori yakwa yatũraga ndeithagia ngũrwe, ndehaga kĩ. Rĩu ĩno yũkĩte ĩno ĩngĩ ya Farmers Choice nĩ ĩranyanyasa andũ mũno makĩria, tondũ watwara ngũrwe ciaku kũu gũtirĩ transparency ĩrĩa yarĩ ya mũthũngũ ya Parkland. Ũrathiĩ ngũrwe yaku na nĩ ũmenyete ũrĩa ĩhana, ũgathiĩ ũkerwo nĩ grade namba cigana, magagũcetera price. Koguo magũcetera price rĩ, ũkona nĩ makwatĩrĩria. Na tondũ twauga tũkiriĩte mawĩra gũkũ na mama mboga na kĩ gũkũ thĩ rĩ, na gũkũ twĩna maboga, twĩna mawaru wĩci na kĩ rĩ, tũticoke twĩkĩre initiative ya ngũrwe nĩgetha ngũrwe ikorwo ĩkĩ na kĩndũ ta pyrethrum, indo iria tũngĩona andũ aitũ nĩmekuona kĩ, nĩmekuona cash every weekend, those kind of things. Ngũhobu nĩ tũgũcigua. Wili, ndĩrenda twindĩkĩrĩrie ndagĩka 2 na sometimes gũtuĩkaga ta hau ũguo mheshimiwa hau okĩra nĩ atĩ sometimes atĩ andũ nĩ maheagwo threat na matua kwaria maũndũ mamwe makerwo icio nĩ siasa ũrarehe. Kai na actually he mũndũ ũranjũragia atĩ kaĩ ũtuĩkaga maũndũ mamwe nĩ siasa makinya mwena wa kĩrĩma. Ta rĩu twerirwo ũhoro wĩgiĩ gatagatĩ igũrũ rwa maũndũ macio mheshimiwa agweta, ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling ĩrĩa ngugĩte ũhoro wayo, tũiguire hĩndĩ ĩrĩa gwathirwo Sagana na president agĩthiũrũrũka Mount Kenya, andũ nĩ matanyĩte mũno nĩ magũkorwo makĩigua rĩtana ta rĩu, president agĩ confirm nĩ egũ support ũndũ ũcio, no gũtuĩkaga atĩ andũ merirwo tigai, mũtikarehe siasa. Maina, ngwĩciria tũkĩaria ũhoro wa ma na twĩrane ũhoro wa ma rĩ, tũngĩanjia kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling, nĩkĩo kĩhoto na nĩguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo kwaria. No the truth of the matter, ũndũ ũcio tũtingĩhotana naguo thaa ici, tondũ nĩ tũkũ attract mbara ya gĩsiasa kuma gwĩ kabira iria ingĩ nyingĩ mũno, na nĩ tũkũhota gũtengwo raithi mũno, tondũ andũ mekwanjia kuga gĩkũyũ gĩkĩ tarĩ kĩo njahĩ kĩũmbĩrĩre. O ũrĩa mũheci arauga haha rĩ, gĩkũyũ gĩtiendetwo mũno, na tondũ tũtirĩ na numbers hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo kũmĩhatũkia, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru amĩrehete rĩ, there was the goodwill, Raila akĩrĩ ho on board, nĩ angĩahotire gũtũhatũkĩria one man one vote ĩke atĩa. Thaa ici ithuĩ tũrĩ aika ta gĩkũyũ tũtirĩ na namba icio na mbunge ona senate tũtirĩ cia kũhota gwĩka atĩa, cia kũhota kũrũgamia one man one vote one shilling. Tũkauga atĩrĩrĩ, tondũ tũkĩrĩ ona ma MP maitũ rĩ, tũkĩrĩ ona maseneta maitũ rĩ. Nĩ tũ devise rĩu new methods cia kũ make sure atĩ resources rĩu nĩ cioka kĩrĩma kĩrĩma-inĩ. Tũtige rĩu kwarĩrĩria ũhoro wa one man one vote one shilling. Niĩ ndirona ta ĩngĩkĩka, na no ĩkorwo ĩ mbara nyingĩ mũno tũtangĩhota kumana na kabira ici ingĩ. It is the right thing to do, ona kaba tũmenagwo kwaria ũhoro wa ma tondũ nĩkĩo kĩhoto. No twahota kũrũa mbara unnecessary, ningĩ twĩkore twĩ waika ta Agĩkũyũ tũtarĩ na andũ mareka atĩa, maratũ support. Koguo nĩ tũkwenda tũkamenyaga timings hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo kũmĩhatũkia. That time is long gone. No angĩkorwo support ĩrĩa tũrenda tũtingĩmĩona hĩndĩ ĩrĩa tũrateithĩka rĩ, then nĩ support ĩrĩkũ ĩngĩtũma tũkire, twage kwĩyaria maũndũ marĩa maratũteithia? Kaĩ tũrenda magatũ support kĩ kĩngĩkorwo matigũtũ support ũndũ ũratũteithia? Ta rĩu rĩ, nĩ weka wega mũno kũria ũguo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a nyũmba ya Mũmbi, nĩkĩ gĩkĩ tũhoete president agatuma? Ĩ nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ, he is for us or he is against us. No age gũtũhe one man one vote one shilling nĩ ũndũ wa the political implication that may be there, tondũ ona no ũrio rĩ, kabire bũrũri ũyũ tarĩ o wa kabira igĩrĩ. Ĩ tũcoke rĩu tũkore rĩu kabira ici ingĩ ciothe 2017 rĩ, 2027 rĩ, nĩ cianyitana cihũre mũ president ũrĩa umĩte kũrĩa kwĩ Kalenjins na mahũre Mũgĩkũyũ mahote gũthondeka thirikari yao. Tukauga atĩrĩrĩ, tũngĩremwo gwĩtia one man one vote one shilling rĩ, twĩna atongoria tũcagũrĩte matwaragĩrĩria. Nĩkĩ gĩkĩ metĩtie president gĩa kĩrĩma akauga ndegũtũhe? The truth of the matter, gũtirĩ kĩndũ substantial ũmũthĩ Matiĩtagia tũiguĩte. Kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ tũiguĩte mamwĩtĩtie agatwĩra ndegũtũhe. Gũtirĩ kĩndũ maugĩte atĩrĩrĩ, twathiĩ gwĩ president tũrĩ andũ a kĩrĩma ĩ, twamwĩra haha na haha haikarĩte ĩ, nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, etererani, kana nĩ atuma ĩ, nĩgetha ona tũkĩmenya 2027 tũgĩbanga rĩ, kana president e mwena witũ kana ndarĩ mwena witũ, nĩ ũndũ wa gũkĩgaĩrwo kĩrĩa tũreka atĩa. So far as we speak, gũtirĩ mũmbunge wĩ UDA, gũtirĩ mũseneta wĩ UDA kana wĩ thirikari-inĩ wa Mount Kenya erĩte President William Ruto na gĩcigo gitũ nĩ gĩkwenda ABCD agatuma. Nĩ metie tũmenye nĩ kumwo tũraumirwo kana tũrerwo tweterere. Sure. Ĩni. Aya, ndĩrenda tũmĩtwĩkĩre nĩgetha tũcokererie tũkĩona ndereti ĩno tũngĩtũmĩtirihe. O, na angĩkorwo tũkĩrĩ amene, toguo na mheshimiwa nĩ agweta hau ũguo, ti atĩ nĩ ũrĩa twendetwo na nĩ tũĩ ũguo, kaĩ tũtangĩhũthĩra hinya witũ thaa ici twĩ naguo na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twetia kĩrĩa kĩrĩ gitũ, tondũ twamenya matitwendete? Nĩkĩ gĩtũmaga tũhane ta andũ megwĩkĩrwo guoya kana maĩ nda? Na mũtongoria wa mheshimiwa augire nĩ tũrĩ democracy, Mũgĩkũyũ kwaca nĩ etuga ũrĩa oĩ democracy. Ndendaga ũndũ ũrĩa ũroneka ta kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ, onokorwo nĩ ũramũteithia, no macokaga thutha wa hema makaheana mbeca. Ta rĩu thaa ici kahũa karĩ ona mathirĩ gũkũ, andũ matirĩ kaĩ gũtana Gĩ thitoo, kaĩ cia kagĩkumĩra holding kũu. Ĩno ĩkiugaga atĩa? Okay, twambe twĩkĩrie, tũgũcokereria ngũka na mbeca. Niĩ ndirĩ na ũru, nĩ kĩgoci ka mwana ndĩrarĩrĩra kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 137171, ndemwa nĩ K 99, njũke na 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Nĩ paybill 137171, akaunti nĩ mwandĩka ndemwa K 99. Nĩ ngũka na mbia 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Twĩkĩrie, tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sugar, gas, and the crime rate is high. Hii ndiyo mushene ya daily in the bustling hood of Omokaville. Although wengine wakiwa na superheroes, sisi tuko na super hustlers. I hope sugar daddy wako anapenda mapengo. Cut to the chase. For business to thrive, crime cannot survive.